Thank you muno, njitagwo Wambui wa Nyutu. Twi haha DCI headquarters ni undu wa kurehe mwenzetu uria niwe minister wa andu ethi na minister wa mathako kuria gwitu Murang'a County. Na twi haha ni undu wa kiwanja kimwe gitagwo kiwanja gia Kimorori. Giki ni kiwanja gikoretwo gikihuthirwo ni youth a Keno na Kimorori for the last 15 years. Makoretwo makihuthira kiharo kiu guthaka mibira no na any other activities ona mohiki ni mekagira kuu. Na riu kiharo kiu ni kiratwikite ni kirenda ku grabwo kihuthirwo na mawira mangi tutoi. Na riria Gen Z a Kimorori marugamire na makiuga enough is enough, matigwitikira kiharo kiu giakwo. From that day ni tuonete a lot of intimidation. Na nikio mwenzetu uria ni Manoa ni etetwo guku kwa DCI muthenya wo muthi nigetha ahingurirwo thitango iria tutoi ni yake tondu ona thitango ndikiri under the law tondu ni maremwo gutwira kiria maramuthitanga nakio. Koguo witu ni kwira aikari akuria Kimorori muikare chonjo, muikare ngangari. Manoa haha kumurwirira, wakiri Wambui wa Nyutu haha kumurwirira, kwina Mheshimiwa Babu Owino, kwina MCA wa kuria kwanyu Kimorori na andu aingi muno meyumiritie kwirutira kurwira kiharo giki gia Kimorori. Na twire andu aria me thirikari-ini murahuthira thigari ku intimidate andu niki. Muraremwo guka Kimorori mwihande ku Kimorori mwarie na the people niki. Niki kiratuma mugire Manoa kuma kuria Murang'a mukamurehe guku Nairobi ate okiandike charges kai gutare na DCI offices ku Murang'a mungi mwitira. Ino ni an act of intimidation, ni kugeria kuhahura mundu nigetha atige kurwira hakiria abataire kurwira cia aikari akuria Kimorori. Na turamera enough is enough. Na mugunda uyu wa Kimorori kiharo giki gia Kimorori ni a matter that is before the court of law. Ndeta Wambui wa Nyutu ni ndathire igoti-ini na igoti rikirehe court order rikiuga kiharo kiu gitikambe gwakwo nginya riria igoti rigatua matua mamo. No ni turona ati aya me thirikari-ini ri matiraigwa maiganiire tondu igoti ni riatuheire court order iyo. Na nikio marageria ku intimidate andu marameta omwe kwa omwe matekumera niki maramwitira no maramwira ni undu wa uria athire gwika Kimorori. We are not tutigwetekera intimidation na tutikwaga kuruta wira uria tuhetwo ni muingi turute ati tondu thigari ni meona wa back. Kwa hivyo watu wa Kimorori mjue tuko nyuma yenu na tutapigana hii vita mpaka mwisho. Andu cio wagwita me thirikari ni makoretwo makiendekithia kiwanja kiu gitumirwo na waki wa thabara itiganite cia uthii wa na mbere ta ceceni cio kinyaniria murarega maendeleo niki. Ni wega muno ni undu wa kiuria kiu. Gutire mundu ona omwe wa Kimorori kana Maragwa yothe kana Murang'a uregete maendeleo. In fact, the governor himself ni augite ni aheanite alternative ground ya maundu macio mothe gwakwo. Na ningi kiharo gikiri ni kinini muno gitingeiganira indo icio ciothe marauga 15. Anga igoti riakwo hau, anga gwakwa ICT hub, anga gwakwa office ya DCC na maendeleo maria mangi mothe marenda gwaka. Kiu ni kigwatio menakio tondu ni mahetwo alternative ground ya gwaka development yo yothe marenda gwaka. But the youth marauga ona mukiendaga gwaka hahari ni mutuhe an alternative ground ya youth guthakagira. Ni matwire atiriri taru umuthiri KDF igwikaga recruitment yao mamikira kiharo-ini kiu. Koguo oko kiharo kiu gitire na fatari ni mangiagiakire tene. But for now iyo noyo the available public land that can be used by the young people. Iyo noyo ground iri ngihuthirwo guthaka, noyo youth mahuthagira gwika mohiki, noyo wana siasa marehaga maundu mao hau, ona thirikari nene igika maundu mayo yukaga kiharo-ini kiu. Koguo ti ati aikari a Kimorori ni mararega maendeleo, ni haria marauga maendeleo mayari ni muhetwo handu hangi mungitwara, koguo mabataire gutwara hau. Thank you. Bali na waziri. Waziri ni ukoretwo ukihahurwo twire kana ni ukuhahuka. Ni wega muno njitagwo Gacuca Manoa, minister wa mbeũ njĩthĩ na mĩthako thirikari ya Murang'a County. Eba njokerie ngatho mawakiri athuki no guku DCI, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Wambui Nyutu, Mheshimiwa Waris wa Kimorori Ward. Njokerie ngatho wakiri Kamweti, wakiri Hassan na wakiri James Tuku. Njokerie ngatho andu a Murang'a aingi muno kuja Gen Z
ara marenda kundehe muthenya wa ira no twagicire muthenya wa umuthi mucokerie ngatho no ndakurugama nanie muthenya wa umuthi ndiretetwo njuke guku yandike statement yegie horo wa kiharo wa Kimorori no ranjui horo wa kiharo wa Kimorori na ndamera ni ranjui ni ati anake Murang'a na Kimorori na Keno na Maragwa mathakagira kiharo kiu ya Kimorori community ya Kimorori kana ya Keno kiharo kia Kimorori niho mekagira mathiko uhiki na cio kanitha iria cikuhĩrĩirie Keno town hau niho ciĩkaga crusade andũ acio thĩ nĩ maugĩte makauga matikwenda kĩharo kĩu kĩhutio tondũ kũu ofici icio cia Keno ikoragwo hena space ĩngĩ ĩgĩakwo maũndũ macio mangĩ mothe marauga kũu naniĩ ngiũka ngĩsupport anake ngĩsupport community na ngĩho kĩharo kĩu gĩtikahutio nĩkĩo ngoretwo ngĩtũmĩrwo borithi na rĩrĩa mabangĩte gũka gũthũkia kĩharo kĩu kũu kũraire borithi makĩria ya ngiri na kĩroko kĩu anake marokire kũu tene mũno na ningĩ ma-support tondũ kwĩragwo ũhoro wa power ikoragwo na andũ na atikoragwo nĩ yugaga atĩ hinya mũingĩ ũkoragwo na andũ koguo nĩ wega andũ mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga koguo ndarega kĩharo gĩtikahutio nĩkĩo ndĩretirwo gũkũ nduĩke wa kũmakio no niĩ ndĩrenda kũmera ũũ atĩ ona tiga kũnjĩta haha DCI niĩ na mũndũ ũrĩa igoti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ngwĩtĩkĩra kĩharo kĩu gĩthũkio ndĩ minister wa youth na mĩthako koguo maũndũ mothe mũkwenda no mwĩke no niĩ ndingĩ support ũhoro wa kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ tondũ ma Gen Z thaa ici nĩo mahinyĩrĩirio mũno na no nginya ndũgame nao koguo ngwenda gũkinya hau na njuge kĩharo kĩu kĩa mũingĩ gĩtikũhutio gũtirĩ mũndũ ũkũrora kĩharo kĩu tũrĩho waziri tutanareke ũthiĩ county government ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo na njĩra nene ĩkĩrĩkana ĩna iwanja icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge itarĩ irarĩkia gwaka nĩkĩ gĩatũma mwĩgĩte na kĩharo gĩkĩ na hihi kĩigana atĩa wambere njuge tigĩ tũregeta kwĩragwo na public participation gwĩka kĩũndũ gothe wĩra wothe wenda gwĩka amba wĩtie andũ morie kana makwenda kĩharo gĩa Kimorori andũ nĩ maugĩte matienda kĩhutio kwĩragwo andũ matienda kĩhutio rĩ tiga ũthirwo kĩrehe borithi atĩ marangĩre marangita tondũ andũ ona marangita macio ũguo kũragĩtuĩka andũ nĩo makĩrĩ kũu thĩinĩ wa kĩharo na matingĩtĩkĩra kĩharo kĩao gĩthũkio koguo ti ithuĩ tũrauga ũguo nĩ andũ a Kimorori na andũ a Keno na andũ a Maragwa maugĩte matirenda kĩharo kĩu kĩhutio tondũ nĩkĩo mahũthagĩra mĩthako nĩkĩo mahũthagĩra gwĩka ũhiki nĩkĩo mahũthagĩra hĩndĩ ya mathiko na nĩkĩo nginya makanitha mahũthagĩra gwĩka crusade koguo ti ithuĩ tũrauga nĩ aikari a Keno aikari a Kimorori na aikari a Maragwa maugĩte kĩharo gĩtikahutio ngucanio ĩno ĩho waziri no uge nĩ ngucanio ya supremacy battles cia ateti no njuge nĩ ngucanio ĩrarĩhwo nĩ tondũ he mũndũ ũtarenda gũthikĩrĩria andũ arĩa mamũcagũrire na andũ arĩa mamũcagũrire nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩrio tondũ nĩo mekũrĩa macinani andũ ũngĩaka kĩndũ kĩrangĩrĩtwo nĩ borithi ũguo nĩ kuuga andũ acio matirenda koguo hau thĩinĩ wa kĩharo kĩu kwĩna ofici ya Keno na nĩ hakona space nenda mũno ĩkĩa kwenda icio kĩarenda okorwo ti ũguo hena mĩgũnda ĩngĩ ĩngĩthiaga kwenda icio kĩrenda gwaka no andũ nĩo maugĩte matirenda kĩharo kĩu kĩhutio ti niĩ ndĩrauga ũrĩa marauga ngamateithĩrĩria tondũ niĩ nĩ ngũgĩtwo DCI na kabani njĩtwo gũkĩra anake a Murang'a makiri metwo okorwo nĩ igoti-inĩ kabani ndorwo igoti-inĩ no anake a kũrĩa Murang'a matigatwarwo na niĩ ndĩrĩndĩ kũrũĩra kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ tondũ igwĩtĩra mahinyĩrĩrio rĩngĩ kĩa mũico kĩharo kĩu kĩigana atĩa kĩharo kĩu nĩ hakuhĩ 15 okay. Asanteni sana kuga kaũndũ mũthuri ichojo agaka no nyiteirwo na kwa kinya MC ya mwisho toka MC Thank you members of the fourth estate. My name is Julius Maura. Niĩ wakwa nĩ support ũrĩa waziri witũ arauga nyumĩte kũrĩa Murang'a na njũkire gũkũ in solidarity nake. Kiugo kĩrĩa ingiuga niĩ reke andũ anini mathikĩrĩrio. The other thing I would like to say, these aging politicians stop clashing young people when they are rising to positions of leadership. Thĩna mũnene twĩnaguo ti kĩharo kĩa Kimorori, nĩ thĩna nĩ kuona nĩ mũndũ mũnini ũratongoria andũ anini makiuga matikwenda kĩharo kĩao kĩhutio. Tondũ ndĩroria atĩrĩrĩ, governor nĩ augire he's on record even at Inoro TV akiuga niĩ nĩ ndaheana alternative land handũ ha kũ inconvenience youth na andũ a Keno arĩa matũmagĩra kĩharo gĩkĩ matige gũthengerio kĩharo gĩkĩ nĩ ndaheana alternative land mwake igoti mwake ICT hub mwake kĩrĩa gĩothe mũrenda no rĩu ndĩraigua MP wa Maragwa athiĩte akarũmbe nginya njera yakwo hau youth acio nĩgetha mohwo mĩtugo ĩyo nĩ tũtige tuache kutumia kifua mama hapa tuko na mama wetu na Wambui nyoto tuko nyuma yako ni wakati wa vijana wadogo wachukue hatamu za uongozi juu hawa watu hawataki kutusikiza hizi intimidation ndizo bado huyu mama by the way this woman she has a friend by the name Gesho. Juzi tu alikuwa ameshikwa through abductions juu ya kuongea mambo ya siasa against
Sasa tena naye juu ameingia kwa Kasongo, naye kazi yake pia ameanza kuintimidate youths the same way. Youths wa Murang'a na waomba pahali mko, mutunyitirire na munyitirire waziri wanyu na mumufuate kuma Mathioya, Kigumo, Kangema, Gatanga, mufuate na mutikire Gacuca atutongorie uhoro wigie kuhinyiriria andu anini. Thank you. Thank you. Kori na MCA. Thank you muno, ngugite njitagwo Warispa ni MCA wa kiharo kiu kiri na muthenya wa muthe ni tukurehete CC wa mathako thini wa Murang'a County niwe Gacuca Manoa na nito kumagaretio ni mawakiri maingi twina Wambui Nyutu, twina Babo Wino na twina Tony na angi ingi aria turi nao. Ni ngwenda kuga na njoe kamweke gaka njuge atiriri ni ihinda riega na rinene ti kutumira kifua ta guthikiriria andu aria matucagurire na nio matuheire wira. In fact ndungihota gwaria uria contrary na wananchi uria marauga na nie ndetairia MCA ni ngoretwo ngithikiriria wana youth akwa na andu othe a Kimorori na ni ngwenda kwira andu a Kimorori giai na kuhorera, giai na kumiririkana ati ni mwacagurire mutumia ti Warispa wa guthikagiriria na gutwaraga mugambo wanyu na nikio muthenya wa muthi njukite nginya guku kurehe Gacuca Manoa guku CID headquarters nigetha anyitwo menye andu aitu othe a Kimorori na Murang'a yothe ni manyitwo to matingikiiganira othe kaba twirutire kingurwe biu tukorwo tugika atia tugikinyitwo to standing for our people. Andu a Kimorori ngwenda kumwira Warispa ari aha na ari na inywe na gutiri undu no mwe uguthie contrary no ri andu ari angi aria matendete andu na aria maramenya matiri na hinya wao ni muthiru makorwo makiintimidate andu ari angi. Tumekataa katakata na tuko nyuma ya watu wote wa Kimorori. Asante. Reke ngurie kiuria MCA utanehera ono gikinyagia mugambo wa muingi wa kuure ta MCA wa itura riu na ndiraerewa migunda ikoragwo ya under the custody ya county government ri micoro ya thirikari irauga kiwanja kiu kiorotereirio gwika atia. Wa mbere ni ngwenda kuga hindi ciothe ni gukoragwo na kindu gitagwo building approvals na building approvals kana miako ikienda gwakwo either no raka kana ni sole proprietor kana ni thirikari ni NGCDF ni county orona ithue ni kiri kindu gitagwo kuhitukirio watho wa gwaka no gatwara plan ciaku. Ndionete plan irehetwo thini wa office yakwa ona ya manager ona county kwa andu aria mekaga planning. Uguo ni ngwenda kuga maundu maria morotereirio in fact tutirarega maendeleo twina bata namo no with proper building plan area thini wa Kimorori kana area ya thini wa 15 acres ndenda kumwira ni enough gwaka nyumba icio ciothe irerwo na gwaka maundu mau mothe mareo na hatigwo area ati ona mundu angikefenti manire ni agukorwo agithie hau kiaro-ini kiu na aketeithia na mundu angienda murata agithie kucemania nake hau no eguthie ho. Uguo in fact kiharo hena area nene muno ingitigwo. Uguo ndenda kuga building approvals not yet brought to our offices or presented to the planning office. Thank you very much, members of the press. Today we are here with advocates and Gen Zs, together with our mom, the MCA for Murang'a. The advocates that we have here are Advocate James, then we have Advocate Kamweti, we have Advocate Wambui Nyutu, we have Advocate Hassan, we have our MCA who comes from Murang'a, then we have Gen Zs who are here all the way from Murang'a. They are all here in support of our main subject, our client Mr. Manoa Kagusha. Today we've come to the DCI headquarters along Kiambu Road, specifically to accompany our brother Mr. Manoa, who is a CEC at Murang'a County. Mr. Manoa was summoned by the DCI to come and answer to some allegations which are very vexatious, which are very lame, fickle, and frivolous. So as advocates, we've met the DCI officers who have recorded a statement. They have threatened that they will charge Mr. Manoa Kagusha, and we are saying that we are ready for them.
We are ready for them. We are ready for them to charge our brother, Mr. Manoa, who is the CEC Murang'a County. Even tomorrow, we've told them that we want them to arraign, if possible, arraign Mr. Manoa, because the charges which are being pressed against him have no limbs. They are very lame. They are flimsy, trumped up charges. They are claiming that Mr. Manoa might have incited violence, an incitement to violence in Murang'a, which is not true. The matter which is under question is a land matter, where a public utility is being grabbed by certain officials within the government. And this public facility, it is within the mandate, the jurisdiction of Mr. Manoa to oversee such public facilities, because he's the CEC for youth and sport within the county. And if a public officer wants to grab land which is meant for public consumption, then as a law-abiding citizen, the only best thing that he could do is to prevent such a grab of land which belongs to the public. If any member of the public, a private citizen, wants conversion of public land into private land, we know the procedure that they ought to have followed, but this has not taken place. So we want to tell you, our brother, we are here with you and we are here for you. Long are the days when we used to be intimidated by the DCI. You come prepared. Come with your brains intact. If you are coming to court, know that we will defeat you. There is nowhere, then there is nothing that you will do.